na njira nene muno miaka-ini iri uguo kuma mwaka-ini wa 2024 hindi ria maumururukire na mururumo munene muno na magitetia thirikari ni undu wa ndereti ya kigina kana watho wa kigina wa mwaka ucio wa 2024 na muthenya ta wo muthi bururi wari na hahu nene muno ukirorera maundu uria mathiaga na mbere makiria kuria tauni-ini gatagati matauni-ini matiganite tukiurania makauga ndereti ino ti njega ni iraigirira andu murigo wa magoti ni irahinyiriria a Kenya nayo thirikari ikauga ihi abunge makahinga matu na muthia muthenya ta wa rucio tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 niguo maigirire kuria bunge kuhinyiriria abunge kana kuonania marakara mao kuri abunge ni undu wa kuhetukia ndereti ya kigina muthenya ucio miaka iri thutha ucio ri ni kuri na umithio wa maundu maria mekire ni kuri na gitumi kana ni ki mangirugamia maria andu ethi mauge giki nikio turerahira miaka iri mihetuku ati nikio twatetagira na nitukionete kana kiria matetagira ri gikinyite ha thirikari ne mathikiriirie thirikari ne mategagira gutu thirikari ne maiguaga ndereti ya kigina ya mwaka uyu nayo irekirirwo kirore muthenya wa ira iratuo watho ni president no ni kuri na andu magurarire thiini wa ngurutano yo ya thirikari na andu a Gen Z na andu angi magithukirio biacara ciao angiona magikua riboti irauga ati makiria ma andu 127 nio makuire mirurungano-ini ya 2024 mweri wa gatandatu mirurungano ya Sabasaba na mirurungano ya kuririkana mirurungano ya 2024 iria yekirwo 2025 niki hihi magirahira gwi kindu magirahira thirikari ni icenjetie mwikire wa maundu wayo kuringithania na uria yari hau kabere maya nimo maundu maria tugukorwo tukimaririria na andu ethi no nawe mwiroreri no ukorwo ugicangira kuhetukira andiki aitwa mohoro na nenda citu tugutegeire matu tuguthikiriria ni amu ino ni tabarira ya uge waku turi na ageni matiganite guku studio aria megututeithia guthathaura maundu maya megi Gen Z na hihi muthenya wa rucio maundu maria mabangite toguo urona bica-ini ciaku turi na Chris Mwaura etagwo CID etagwo Subaru CID ni agutwira ritwa riu riukanagia naki ni mundu mwithi na no tukiri na Stephen Maina onake ni mundu mwithi ni Gen Z matiendaga gwitwo andu ethi mendaga gwitwo Gen Z na nikio tukimetete uguo no tukiri na Waringa wa Wahome ni wa kirina no mujenzio nake na mirurungano-ini yo ya 2024 ni aikitio ngono uguo ni egutwira uria gwathire na kana ni ari ona kihoto hi ni akinyirio igoti-ini gugitwirwo kiwatho kana gwathire atia iyo niyo tabarire iria twi nayo ni tugukorwo tugikunyita ugeni thutha wa mohoro maria gugutemera na njira nguhi thutha ihinda ritari kuraihu. Njiriria matemo maitu ma mohoro commissioner wa kaunti ya Murang'a Hassan Bule ni oritie aria marabanga gugatabania mirurungano muthenya wa rucio mamitabanie na njira ina thayo akiaria ari tauni-ini ya Murang'a. Bule ni eranire ati honge cia ugitiri ni igatigirira kwina ugitiri muiganu muthenya wa kana na gutire mundu kana gikundi gigetikirio guthoga thayo. Mirurungano iria iri gatauni ya Murang'a ni kumwenya nake ciaingiriire cigithukangia biacara ciene undu uria watwarire onjoria hathara nene no rita riri ahuri biacara hamwe na atwarithia boda maugite angikorwo mirurungano ni igakinyanirio muthi wa rucio matigetikiria biacara ciene ithukangio. Yoyote atapatikana kwa maandamano akishikwa asichukuliwe hatua kali sana, kwa sababu hiyo maandamano si yetu, haina faida, inatuharibia maisha. So mimi ningependa kumuuliza wana bodaboda mahali popote mko Murang'a County, tafadhali hiyo siku kama utaona hakuna customer, kaa kwa nyumba.
usitokee, usitumiwe vibaya na wanasiasa, usiambiwe utapewa 500, kaa kwako nyumbani. Ni uhoro hinyiriirio ni county commissioner wa Murang'a Hassan Bure uria ugite mbuto ya ugitiri icemba gukagitira biacara na mioyo ya Kenya. Let us exercise our constitutional right responsibly. Let us what we call express our opinions, whether political or not, in a very civil manner within the framework of laws that are existent, the constitution and other laws and statutes that guide us. We are all citizens. This is our country. Atongoria guku nao makoretwo makihinyiriria borithi gukoragwo me maitho hindi yothe ya mirurungano niguo kuhitana na nyanake iria bata wao koragwo kwananga na guthukangia indo cia muingi. When these JCs go into the streets on 25th, I would ask the government just to escort them, give them security so that they can be able to say what they want and go from one place to the other, from where they will start to the point where they would like to take their grievances. We have got a value system. Let us love our brother. Let us be our keepers proper. Our brother's keeper. Let us ensure that at least we protect each other. Let us build our nation. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor. Nĩ ngatho Victor nĩ riboti onake mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai nĩ ararekereirio na bodi ya mbeca baribari ciringi 50,000 nĩ igoti rĩa Naikuru thutha wake gũikio ngono mũthenya wa iyo cikaro-inĩ nene cia maabitha DCI kaunti-inĩ ya Naikuru kũrũmĩrĩra thamaji ya gũikio ngono ĩrĩa arutĩirwo mbere ya mũcirithania Vincent Adet. Mawakiri a mũmbunge ũyũ nĩ marakararirie mwena wa thitango ũrĩa ũrahoete igoti kũmahe ihinda ria thikũ 21 cia kũhingira mũmbunge ũcio. Ndeto ĩrĩa igoti rĩrateanĩirie mũcirithania ũyũ akiuga gũtirĩ na ũira wa kũigana ũrĩa ũheanĩtwo wa kuonania mũmbunge ũyũ no athoge cira na njĩra o yothe ona kana kũra. Rĩu mũmbunge ũyũ oho nĩ athĩtwo kũhũraga riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa mekũiguithanĩria na igoti o kiumia mũthenya wa Jumatano, Jumatatu kana Jumaa. Na ningependa kushukuru the independence in our courts. Ile vita ambayo ilikuwa justice versus money, and justice has really won. I really appreciate and thank our courts being led also by our very able legal team. 56 walishikwa, tukang'ang'ana, wakatolewa 44, wakapaki 12. Mheshimiwa naye anakuja kuambiwa andike statement, alabu anasukumwa anasema lazima alale cell na alichileta, si ati alitafutwa, alichileta. The applicant has failed to demonstrate compelling reason to warrant the detention of the respondent for 21 days or at all. The reasons advanced are either unsupported by evidence, speculative, or unrelated to the necessity of detention. In that case, the court makes the following orders in the interest of justice. Number 1, the application dated 23rd June 2026 seeking orders to detain the respondent for 21 days is hereby dismissed. The respondent shall be released on bond of Kenya shillings 100,000 with one surety of similar amount. In the alternative, and without prejudice, he will be released. Respondent shall be released on a cash bail of Kenya shillings 50,000. And in that one, I also add that he also provide us with a contact person who shall also act as a surety, in as much as it's a public figure. The respondent shall report to the investigating officer every Monday, despite his busy schedule as a member of parliament, Wednesday and Friday, or they may agree with the IO until the expiry of the 21 days that was sought. Tugithie na mbere tumite kuria mwena wa Naikuru ona thutha wa President William Ruto gwikira kirore mendekithia ma watho wa kigina na kumatua watho muthenya wa keri. Nderetio ya watho uyu no ithiite na mbere kwehiriria mwena wa Machakos. Munini wa governor county-ini ya Francis Mwangangi ni amenereirie abunge aria manyitire ndereti mbaru iyo bunge-ini ya bururi akiuga ni makunyanĩire a Kenya. Mwangangi arauga abunge aya mathikĩrĩirie mĩario ya thirikari handũ ha mũingĩ ũrĩa wa mathu.
kwa sababu tumetoka finance bill. Kila umaskini inaletwa na hiyo kitu katika taifa hili. Naambiwa mbunge wenu ameingia huko, Mungu amsaidie huko, lakini kuna mtu atafuata yeye huko. Ilikuwa maneno ya finance bill. Si afadhali uende mbunge, uende upige, tujue umetuuza na umetumaliza, kuliko kupotea unaenda kuogelea na huko Mombasa. Hao wambunge wale walipigia hii mswada ya finance bill. Those are people you should never agree with them. They are betrayers of this country. Because unaweka watu kamba uendelee kuwamaliza mahali walifikishwa. I would want to hear one of them, hawa wote ambao walikataa ku save the country wakapotea, badala ya waende waongee kule tuliwatuma, ikakuwa maneno ikakuwa kaumana namna hiyo, ukapotea. Si afadhali ungeenda upige, tujue wewe umepiga. Na riu tukimurika cia thuguri, bengi ya Family ni igirite thuguri-ini ya Nairobi Securities Exchange thutha wa miaka ya gwikuria na gutuika bengi imwe gatagati ka iria nene makiria guku bururi-ini. Bengi ino ikiigithia shares bilioni 1.6 o imwe ikiingira thuguri-ini na ciringi 18 o share. Uguo ni kuga bengi iyo ina utonga wa thoko wa ciringi bilioni 30, undu uria uramitwa kambuni kiumbe nene muno makiria kuingira thuguri-ini ino ya NSE kwa ihinda ria miaka 17. Kuingira kwa bengi ino thuguri-ini no kurahe mweke aigithia makiria kuigithia na bengi ino iria yajiririe ta thothaiti na gukura kinyagia igatuika bengi nene guku bururi-ini. The continued evolution of Family Bank into a stronger, more transparent and future-ready bank. By entering the public market, Family Bank is embracing the highest standards of transparency, governance, accountability, and public participation, while also affirming its readiness for sustained growth and leadership in Kenya's banking industry and beyond. I must state, however, that this has been a long, exhausting, and challenging, but exciting journey. Ngatho cia mwanya mwiroreri na hau riboti-ini iyo ya ukura gwa bengi ya Family niho tugwikirira gaturume matemo maitu ma mohoro na njira nguhi na riu mangi megukinyira na njira ndaya wona ciehanda inoro miaraho thaa 7 ogithomerwo ni gitonga wa Wambui. No riu igutuhingurira mweke riu wa kuingira thiini wa ndereti tukimurika kiririkano na umithio wa maundu maria Gen Z makoretwo magika kuria barabara-ini na kuhinyiriria utongoria mwega, kurehe mogaruruku na maundu maria mahotete gukinyaniria thiini wa miaka iyo iri. Riboti iria twinacio ni ati gukinyiria riu kuma hindi ria twanjiririe urugari ucio wirikanaga ni wa Gen Z no wakiri wa Akenya othe. Gen Z makiri hamwe na Akenya aria angi guratuika andu 127 kuringana na riboti ya IPOA, ruhonge ruria ruthurimaga murutire wa wira wa maabitha borithi ni moragirwo na kihiri kia andu angi makatigwo na nguraro na amwe thirikari ni kianjitie kumariha mwao ni maikirio ngono. Na tukiri na Gen Z guku studio ni atatu na umwe wao iguru ria gukorwo Gen Z ni wakiri na ciangi ni onjoria. So turi na andu mena muonere wa maundu na njira itiganite na riu ndikimanyite ugeni rucini tukwanjiriria haha hakuhi nani twina Stephen Maina. Kwirwo tia Stephen? Kwega muno bwana Arun. Gacokia ngatho ni platform ino kabisa. Good, karibu sana. Ni ngatho ni gutuonera mweke guka gucira na ithwe riri turakungwira miaka iri ya mururumo wa Gen Z muthenya wa rucio. Na ni tukimwanjitie tene ona to muthi kwa kire ona maundu mathiaga na mbere miaka iyo iri mihetuku na ni tugwikorwo tukiingira thiini wa ndereti haha gatagati gaitu turi na Wariga. Yes, Wariga wa Wahome. Sorry. Wariga wa Wahome ni wakiri na ni mu Gen Z. Kwirwo ta Wariga? Ndi mwega, ngakugeithika na ngageithia mundu uratuthikiriria umuthi na ngoga I am looking forward gukorwo na discussion ino. Very good. Thank you. Kwanza we ndakuonire handu uikitio thiini?
Nema. Nĩ gũtwĩra ũhoro ũcio gwathire atĩa na maũndũ marĩa mwatetagĩra hihi nĩ muonete umithio wa gĩtũmi gĩa gũthiĩ barabara-inĩ gũtetia thirikari. Harĩa haraihu na ithuĩ tũrĩ na Chris Mwaura no oĩkaine Subaru K CID Kiambu kana Subaru Boy. Subaru Boy CID Kiambu Road. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya we ndũrĩ mũgeni mũno na ithuĩ kwĩrwo atĩa Utie na uruma. Karibu sana. Maũndũ mahana atĩa? Maũndũ nĩ mega no maragĩra. Very good. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Twanjĩrĩre na Warĩnga tũguo twanjĩrĩria kuga 2024 nĩkĩ gĩatũmire andũ ethĩ maitĩke barabara-inĩ na gũkĩgĩa na maũndũ marĩa mahanĩkire nĩkĩ driving force yarĩ? Kwanja nĩ kuga atĩ 2024 tiyo yarĩ ya mbere atĩ andũ maumire nja barabara ku whether to demand their rights kana kuga ũrĩa marenda kuga kũrĩ thirikari nĩgetha mathikĩrĩrie. Niĩ ndĩ part of a movement etagwo social justice movement na nĩ movement ĩkoretwo ĩkĩorganize since 2014 makiuga atĩrĩrĩ ũrĩa thirikari ikoretwo igĩka maũndũ mao ti ũndũ nĩ ũndũ wĩ mũkana mũno na a Kenya ũrĩa mangĩenda thirikari conduct its affairs. Since 2014 makoretwo makiuga atĩrĩrĩ borithi na thirikari nĩ ikoretwo either abduct andũ kana makiũragwo tu nĩ ũndũ wa poverty. Andũ nĩ makuga nĩ crime but it's mostly poverty. Na ĩgakorwo nĩ discussion na makaumĩra every Sabasaba in memory. Na gwĩciria nĩ ũramenya history ya Sabasaba nĩ history ya democracy. Na maputaga the fire of Sabasaba, memory of 7th July. Kuga atĩrĩrĩ the democracy of this country no nginya kinye handũ ĩkorwo ĩra work for the people of this country. Na nginya 2024 rĩrĩa andũ ethĩ maumĩrire na nĩ ngwĩtĩkia even my brothers here will agree. Nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno andũ ethĩ mararĩkia cukuru na first of all ti cukuru tũngiuga nĩ quality education mathomete with a lot of struggle. Aciari nĩ mara struggle mũno nginya kũu icagi-inĩ kwendia kahũa na gwĩka atĩa gũ survive nginya na kwendia iria nĩgetha andũ mathiĩ cukuru. Macoka marĩkia cukuru matirona mawĩra. Na arĩa mona mawĩra nĩ kwĩrwo mathambie bara no thomete engineering. You see, industries Kenya ndĩrĩ. Koguo nginya mũndũ athoma an industrial course it is difficult kuona wĩra. Koguo 2024 andũ maumĩrire kuga atĩrĩrĩ one the democracy of Kenya needs to change na no nginya Kenya na government ya Kenya yanjie kwaria ũhoro wa social justice about food, education, wĩra, employment. Ona maũndũ marĩa tũraikara namo every day, manyũmba marĩa tũraikara. So na no ũndũ ũrathiĩ na mbere not just since 24 even today. Rĩu kuma 2024 gũkinya ũmũthĩ nĩ assertion of human rights. Kuga nĩ twĩna right ya picket gũthiĩ kuga atĩ thirikari tũndĩraruta wĩra wega na twĩtĩkĩrio nĩ thirikari gũthiĩ bara na kũmera ũrĩa tũrenda kũmera. Tondũ constitution article 1 yugaga atĩrĩrĩ all sovereign power belongs to the people. Kuga atĩrĩrĩ hinya wothe wa thirikari kana state ya Kenya nĩ hinya wa andũ. Nona na rĩrĩa thirikari ĩtararuta wĩra through andũ no ĩrute andũ through parliamentarians. Na parliamentarians andũ arĩa tũgĩcagũrĩte matũrũgamĩrĩre mangĩremwo nĩ kũruta wĩra ũcio rĩ andũ enyewe they can exercise their power directly. Na directly nĩ ũrĩa andũ maumĩrire 2024 nĩ ũrĩa maumĩrire 2025 na no ũrĩa tũrahope andũ makumĩra 2026. Nwagweta maũndũ matiganĩte marĩa marĩ driving force ĩrĩa yatũmire nginya andũ magakinya harĩa gacumbĩrĩ ka marakara 2024 na nĩ nginyagia thutha wa kwaga kũiguo nĩ ambunge nĩkĩo tuonire andũ makĩingĩra nginya kũrĩa bunge-inĩ na kũrĩa City Hall nĩgetha tondũ ambunge nĩ maga kũmaigua na njĩra ya democracy makimatwarĩre petition ciao verbally maybe na wagi wa mawĩra na maũndũ ta macio. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio kwĩ mogarũrũku monekete? Makanua for sure nĩ makiugĩtwo no wĩki wenyewe the actual work being done na kĩndũ transformative gũkorwo kĩonekanĩte I have not lived to see any. Yugena nĩ tondũ nĩma nĩ kũheanĩtwo for example Kenya National Commission of Human Rights yanjie kwaria ũhoro wa compensation. Na ũngĩthoma nginya report ĩrĩa the chair lady of the commission presented to the president William Ruto nĩ report ya kũmwĩra atĩrĩrĩ all these violent
protest andu ni kurehe mararehe mateta na kamera and that from all the way from article 31 of right to information go all the way kwa uhoro wa freedom of expression, freedom to picket, maundu macio mothe makamera president akamera atiriri andu mena cio na agacoka kamera atiriri nginya kuma muthenya uria twaheirwo twanjirie kuoya maritwa maya mandu andu no marathi na mbere na gweka atia na guka. You see, so tugeria uhoro wa change, what do we mean? Todo mena perhaps not to discuss hatone atiriri ino change turauga ati kana ni tuonete anything. What todo expectation hii tono ikorwo atiriri ati akorwo thirikari ni aruta yoga ni kuri handu besha ifalire kwa jana ku acknowledge kuga ni twahitirie ona iheane apology ya kuga ni mani tworagire na nitwekirio na nitwaregire guthikiriria Kenya. Of course matingitikira kuga uguo tondu ni kuonania it is an incompetent government. No na ninge no nginya tuguthie na mbere na ku discuss kuona uria moreire the actual law that they should have followed na magithondeka new law so that they can no morire responsibility. Tondu already kwina laws cia provided a framework ya compensation of victims, itago Victim Protection Act. No magithie aside from the Victim Protection Act na magithondeka reparations framework through the Kenya National Commission of Human Rights. Na ici reparation frameworks citira make reference to the Victim Protection Act. Ona ntako legislate na no getha more watho geka ndo na watho ni na niko marenda riu gutwa niko marenda gufuata na tiga gugafuata uguo ri neta kuhaka Kenya National Commission of Human Rights doro tondu riu the commission is crying a lot saying one matina besha citira igana cira no thia na bena guka andu no marefanga go protest tondu thirikari kogo toko tugithiaga na discussion no turori atiriri ici reparations ri cibataire kuhana atia. Ni gatho Warenga. Chris. Yes. Togu Warenga tariria maundu ngwiciria ni macio maria mwamurikaga na njira nene. Thabari iyo ikoretwo ihana atia miaka iri ni njui muri arunanyu magurarire arunanyu makuire arunanyu na matendaga kuigua anything irakuhaniriria na ngui kana na protest kana na kung'ethanira na thirikari. How has it been miaka iri iyo ya Gen Z especially maitho-ini ma thirikari? Tutikuga he undu mekite taro twiragwo no thutha wa mieri ina andu acio tuge andona tungiuga gutara taru tungiuga maandamano ma 2024 andu taria makuire a Maathai angi ona itagiririkana ona Eric bado riu ni ukuigua ati marauga ati ni kumariha makumariha kuonania ona rucio kungigia maandamano ona aria makoragwo no uguo makauga marihwo akiona riu ni tungiuga kuga kuma 2024 tutare miaka iyo iri ati undu mekite to no gutwarithi matwarithi mangiagirithi maundu maria turenda gutingira na maandamano maya. Yes, hari macira maria mothe mandikithirio hindi iyo na maria makiandikithirio last year mweri wa gatandatu hari macira macio mothe IPOA irauga no macira meri me active. Ugwiciria atia uhoro wigie kihoto kinya kiaria magiire na nguraro ikuo na maundu ta macio? Riu au ni ngiuga kuga hakwa tungiuga he undu wegikirwo tondu magigitigara atia meri he undu wagikirwo either kuhuthirwo ona maratathi tiguo tungikiuga atia no guo niguo magikoretwo makihuthira njira icio niguo tukorwo na marona ka turarigana no tutingiriganirwo ni maundu tugutura turirikana ngina umuthi ona miaka ingi iguka kumbe kiria maguo kurora ni kiria maguo gucenjia turateta ni undu wa ki ni undu wa giki nducio marauga andu maumira ni mararathwo riu mundu ta mau macenjie no guo no gutungimera. Yes. Hindi ria uga gutiri undu mareka na gutiri undu makoretwo magika ni urakiona mirurungano kana mururumo ucio wa Gen Z ni urona ta wagire na umithio wothe? Ni wagire naguo no. Yes, no wagire naguo tutingiuga ndwagire naguo tondu no ho tuokire tugiuka na nyamu iria itu ya hashtag ya Kenyans for Kenyans. Riu akora ni ithu turanyitana a Kenya tutirabatara politician othe ni ithu turekira maundu maitu oko ni group tugabanga kindu turacanga tugeka tugacanga tuge handu ta hau no twateithikire kaundu na tukahota ona kumenya ithu no twibange. Yes. Waringithania wi mwonjoria ngiroranga nyamu ciaku uguo ngika background check ni ndironire wi mwonjoria wi mundu makiria maundu-ini ma ngari. Maundu ma ngari.
we mwonjoria ri ni twi hathara ria yathirwo ni onjoria ni bururi in terms of economic loss. Ni worth thabari yo ni mundu wathire hathara ya mabilioni ma mbeca taru mundu acinirwo supermarket tawe tahingurire biacara na aria angi othe mundu ni aiguaga hena justification ya ngurutano yo yariho ti worth it tondu menya andu aingi ni mathire hathara riu mata nduka ta cito ni cia ngurogo ni kuu tutiakinyirwo matuka maitu ringi kurukio aria makinyana ringi amena gukutiru na kurogo tuge andu aingi ni mathire hathara ona no kwirora itha no matierirwo makirwo ni makurihwo angi no muthiraga matire maciona tuge andu aingi ni mathire hathara tuge ona maandamano mau tuti mekwo yes no bado hoya andu matwarire ki hathara no ti ni mahitia mao yes Thank you Chris. Tuke kwa Bwana Maina, Stephen Maina. Yes. Ni tuonire andu aingi muno ethi na makiri to andu ethi matukanite all the generations ciothe andu magithie gutetia thirikari especially of course magitongoretio ni andu ethi no ni twacokire tukiona agahe andu macokire makihithira andu ethi tukiona andu amwe manjia kurutithania wira ona thirikari iria maugaga ihie acio ni muonaga ta mamukunyanire kana hihi no gugitongorio ni nda kigwire Bwana Harun ni hakwa ndi mutongoria wa arutwo na I'm a self proclaimed captain wa Gen Z ni ngirora kwa andu mandandieire maandamano maitu tukira thirikari ithuĩ ona tutiumagira to cause chaos ithuĩ tuumagira twire thirikari finance bill ino ri ni wega ni muraki draft ri no ina thina uria wina guo ati mwananchi angiaga kumira auge bill yo ina thina ati thogora wa mugate ni kuongerereka tumiraga tukamera cost of living garama ya maisha imepanda juu na punda amechoka unaona tukamera atiriri handu ha gutinda mukiongerera uhoro wa igoti ri na mwananchi ni anogete ri kai tutangiamba tugerie njira ingi cia ku improve economy tumenye uria bururi ukwamba kuhil mwananchi agie na mbeca cia muko reke ngwire andu marathirwo anaki anini magite mioyo yao angi magithukirio mabiacara mao baadaye president tukimwira cabinet yo yaku it is not well constituted ina ateti aingi riu thaici turenda cabinet ina technocrats na andu mena ujuzi wa kurehe maundu muingi-ini tondu kitumio na kiria gitumaga bado tumire ni gukorwo mutongoria mugima waziri aratu provoke directly tariu twi maandamano ni ndirikanaga bunge makiaria makiuga those are AI photos andu acio matire ground honestly speaking na niwamenya icio ciria ciariho baadaye tukiona ni kwagia na ateti aria mekirirwo thirikari-ini na ni uyu wega nginya umuthi uyu acio aria ma benefitire ni mundu kwi waziri wa energy nironire drama irariho juzi wananchi mararira thogora wa maguta wiguru andu magathie mageka mucemanio magoka magethondekera report yao marugama hau kaigwo mu Kenya wa kawaida umira akauga with all due respect tutinaiguithanirio guo ukarora maundu mangi oko ni ministry-ini ya mbeca minister wa mbeca wa thaici ni aria ma benefitire no horo ucio we ni uwe maundu maria makoretwo makihanika thukuru ke capitations sikarehe mathina wathie teru ministry-ini ya mining ni fuatagirira waziri ucio muno ara complainaga juzi ati ministry yake ina a lot of incompetencies na kwiragwo yathua ndongoria kinyagira nyeki koguo maundu mari ithio twarwagirira maingi muno matire ma addresswo taru thaici ungirora high cost of living inaenda juu thogora wa maguta thaici we iguru warora ginya fare ya mwananchi wa kawaida ni ongererekete maundu ma youth unemployment anake matire na mawira ni turathoma yes lakini ugakora system ya thirikari uria rawakire ndirarehe policies iria cikuhota gutu absorb sturehe thiini wa job market nigetha tuthii na mbere na ku improve uchumi wa Kenya ithu ndungitwendaga in fact we had no tutiari na maundu maingi tugaga inyu atongoria ri ni muthuritwo riu turenda good governance uhoro wa corruption uhoro wa wici wa mbeca cia muingi na misallocations na witangi wa mbia cia muingi tutigei juzi ona mweri umwe nduthirite we ni ronire ngathiti-ini ma officials a thirikari the senior most official wa thirikari akihuthira ndege ira cost almost $500 million kiumia kimwe and we said this na thaici mu Kenya ahinyiririo ni thogora wa maguta mu Kenya
ndarahota nginya ku afford the basic education cost of education ya mwana we nathari mwana we university dropouts thini wa universities marathi na mbere na kuongerereka ni tondu aciari matirahota kuriha bithi koguo we are yet to be there na riu vuguvugu ithuĩ andũ a vuguvugu ni lazima tupiganie nchi yetu nigetha bũrũri witũ thie wĩigĩte nigetha tukinye Canaan ya bũrũri wa Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa wauga gũtirĩ umithio wonekire Bwana Maina, gũtirĩ umithio wonekete, then is there essence nĩ hakĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere gũgĩtinda mũndũ agĩtindĩkĩrĩria thirikari kana tũgĩtindĩkĩrĩria thirikari twĩ raia, bearing in mind cost ya ĩrĩa yonekire, cost ya human, cost ya economic cost na maũndũ mangĩ, nĩ harĩ bata wa gũgĩtinda tũgĩthiĩ na mbere na cost ĩno ya gũtindĩkĩrĩria thirikari? Thirikari no nginya tũmĩtindĩke nĩ tondũ wĩragwo na Roma ndĩarikirwo na mũthenya ũmwe, koguo vuguvugu no nginya ĩthiĩ na mbere. Ona Aurengo na Matiba wa Njindo makĩrũĩrĩra Sabasaba, it was not a one day or 2 day thing. Matindĩkire thirikari nginya ĩgĩtĩkĩra comment maũndũ marĩa mamahinyagĩrĩria nginya hĩndĩ ĩyo. Ona bara ya mau yathire mĩaka na mĩaka magĩkuaga angĩ magĩũkaga nguraro, no Ngai tondũ arĩ oho gĩtĩ-inĩ, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ tũgakinya handũ tũgakorwo na bũrũri wa kwĩjivunia atĩ to nginya wĩingĩre siasa-inĩ nĩgetha ũtonge, to nginya atĩ gĩthurano gĩkinye andũ makwĩre we wĩ mũru, atĩ no tũkinye handũ ta Ngeretha president kana prime minister kana ona mawaziri ona kana mũmbunge one nĩ madarahota gũfulfill mandate ĩrĩa erĩire mũingĩ, akaumĩra mũthenya barigici akauga niĩ ndikũrĩkia tamu, nĩ ndatable resignation letter, maũndũ nĩgetha mathiĩ merehete handũ tũgakinya Mũkenya akorwo na economic freedom, atĩ Mũkenya ũcio ena ciringi yake mũhuko, nĩ arahota gũtwarithia maũndũ make, okorwo nĩ health care Mũkenya nĩ arahota gũthiĩ dispensary ĩyo ĩ hau Foro kana Kinyona kana kũrĩa Kĩgumo kana Kangari kũrĩa gwitũ, agathiĩ agathondekwo onokorwo nĩ mũrimũ wa cukari kana wa cancer at an affordable price. Mũkenya wa kawaida ena right ya kuona bara, atĩ to nginya support thirikari, to nginya uge 2 terms kana 1 term kana kĩ nĩgetha one service fulani. It is your right. Nona so we are yet and we believe how iyo Kanani na iyo Roma nĩtũgakinya nĩtũkamĩingĩra. Okay. Kabisa. Nĩ ngatho Bwana Maina na Warĩnga o hamwe na Chris, njĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ itanoka kwĩ Warĩnga, twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tondũ nĩ tabarĩra ya uge waku haha noho ũthikagĩrĩrio mwĩroreri. Rĩu reke tũigue uge wa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ mĩaka ĩrĩ thutha wa mũrurumo wa Gen Z kwambĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ, makĩaranĩria na mwandĩki witũ Theuri Wambogo. Thengiũ mũno rakorwo kinyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ, tũkĩrora mĩaka ĩrĩ ĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ magĩtetia mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari na maũndũ marĩa thirikari ya President William Ruto ĩkoragwo kana ĩkoretwo ĩgĩka. Mũthenya rũciũ gũgĩtanywo nĩ magakorwo magĩthiĩ barabara-inĩ gũkorwo magĩtetia o thirikari ĩno na gũkorwo makĩririkana andũ arĩa makorirwo magĩkua nĩ ũndũ kana makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mĩaka ĩrĩ, mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025. Na aikari na makĩria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ magĩtũre hihi mĩrũrũngano ya mĩaka ĩno ĩrĩ mĩhetũku nĩ ĩkoretwo na umithio o wothe. Thengiũ mũno gũkũ kwa uge nĩ mĩrũrũngano ya mĩaka ĩno ĩrĩ mĩhetũku nĩ ĩkoretwo na umithio o wothe. Hakwa umithio ũkoretwo kwĩ mwena wa thirikari, harĩ gũka nĩ gũtũraga, harĩ gũka nĩ kũrehe propaganda, kũhenania atĩ nĩ arũrũngani marekona, ũcio no umithio. Tondu ndenda gũkũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nginya thaa ici ũyũ nĩ ngwĩciria nĩ mwaka wa 3 tũtirĩ tuona kĩhoto, tũtirĩ tuona mũthigari ona ũmwe anyitĩtwo. Hakwa niĩ ngũria Gen Z kaũndũ kamwe tu youth, it is okay nĩ mũgũthiĩ street-inĩ, no mũikare mũkĩmenyaga thirikari ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrenda gũkũraga ĩkũhe mirioni 3. Koguo rĩ ũgĩthiĩ rĩ go with wisdom. Thengiũ mũno kwĩrĩria hau tũkorwo tũkĩanĩria mbeũ njĩthĩ mĩaka ĩno ĩrĩ makoretwo makĩrũrũngana, nĩ umithio kũrĩ umithio makoretwo makĩona, tuonaga magĩtetia mahũthĩro ma thirikari na maũndũ marĩa thirikari ĩrakorwo ĩgĩka, kũrĩ umithio ũkoretwo ho. Thengiũ mũno Theuri, niĩ ingiuga ndagĩka-inĩ ĩno gũkinyĩra haha no njuge gũkoretwo na mixed reactions, tondũ mbeũ njĩthĩ
tuge onakorwo tutihotete gukorwo tukiachieve uria turakorwo tugitanya na njira nene having a big win ntukoretwo thirikari put in account. Ungeririkana president ni akorirwo akiuga ati ni akukorwo akiariria atongoria kana cabinet yake nigetha makoma magitiga kuruta mbia maharambe-ini na gutikoretwo gugithio thirikari irakorwo ikihuthira maandamano to their own benefit kwiguna o ene thengi muno maundu maria thirikari mbeũ njĩthĩ makoragwo makienda ni mahuthiro mamwe ma thirikari thabari cia nja wa bururi ikorwo ikinyihanyiha mahuthiro mamwe ma thirikari maria matari mabata makiria makorwo makinyiha maundu macio ni makoretwo makinyanĩire miaka ĩno ĩrĩ mĩhĩtũku. Thengio muno Theuri itagwo Paulo Ngũnjiri wa Nderitu mutongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nyeri. Kindu kia mbere ni ati matanya maria twendaga ithuĩ ta andũ anini kuma kuri atongoria aria twinao ni ati matikoretwo mahingite ni tondu kindu kia mbere twaumirite nikio ni undu wa uitangiki wa mbeca na accountability. Tungirora maundu mau mothe thirikari ithiete ona mbere na guitanga mbia na kuhuthira mbeca cia muingi na njira iria itagiriire. Tukirora maumirira ma maandamano maria makoretwo makihanika miaka iyo iri ni ati ni kuri na positivity na negativity. Tondu wa mbere finance bill ya 2024 after pressure ya maandamano president ni amigũithirie na ugituika Gen Z tatwatuika aukorwo tuhotete mwena ucio. No mwena uyu ungi nayo hari aingi aitu anini muno makorirwo magikua na magitemia yao na aciari ingi magiteseka. So hari na positivity na negativity. Undu uria ndingiuria mbeũ njĩthĩ kana ithwe andu aria nini ni ati ino ni revolution twambiriirie ndirathira umuthi ndigathira rucio no iguthie na mbere ni ati muthenya wa rucio ri ni turabatara na ni tukuria aruti wira othe a bururi uyu witu wa Kenya o kuria wandikite andu aku thaigire muka observe a moment of silence ni undu wa mbeũ njĩthĩ iria yakuire date 25 na ahuri biashara angiothe ona gwa thirikari no ni atiriri rucio ri no tukaumira na tutikameka oria ikagwo tukameka githayo na tucoke mecii na andu mathii na mbere na maira mao. Thengio muno. Thengi muno no akigwire kuma kuri mbeũ njĩthĩ makiuga ni gukoretwo ni naumithio na maundu mamwe maria thirikari makoretwo makienda magakorwo matagukinyanira uria marakorwo makienda na kuma gu kaunti ya Nyeri gicokia Mwaro studio ni Ngeto Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari na makiria andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri na kĩũria kana hau mwatigĩra no ho tũkwerera na Warĩnga nĩ mwatarĩria na onao nĩ ndaigua magĩtarĩria kũrĩa Nyeri ũhoro wĩgiĩ gũtiagĩire umithio ũrĩa mwatanyĩte. Tarĩu mũhano mwega rĩ nĩ finance bill ona yeherio rĩ amba yeherio rĩ yacokire kirehwo na tucunjĩ tumwe twa turia mwatetagia ri tuthiĩte na mbere tukigathĩkagwo kahora undu ungi ni tariu ni mwatetaga opulence na wastage na ki hari atongoria mundu mwe na thina nake ni minister wari wa ukui hindi yo transport etagwo Kipchumba Murkomen acokire akieherio thutha wa ihinda agicoka akirehwo even more powerful ukikiringithania doketi cia ya transport na interior ni hari na gitumi o giothe gya gutindikiriria maundu macio mwatindikagiriria angikorwo maya nimo maumirira uria warikiriria uga ni thabari no gukuririkania mweri wa 18th of June of 2024 gwicira no uririkane April of 2024 ni kwari na floods nyingi muno she are ravaging the informal settlements in Nairobi, Mau areas, Kura Rift and whatnot. Kinyagia kũrĩa Mai Mahiu. Na 18th of June, andũ arĩa maumirire a mbere because on 18th of June gũtiakĩrĩ na andũ aingĩ mũno town. No andũ arĩa maumirire a mbere rĩ matongoretio nĩ atumia metagwo Nyakenywa Women. Na Nyakenywa Women nĩ ndiacia nĩ ũramamenya atumia arĩa makĩinaga nyĩmbo cia mau na ku enjoy research. Na atumia acio moigaga atĩrĩ nĩ tũmomoreirwo manyũmba mũno. Na ni turendo na ithuĩ tuheo compensation. So it trigger. The conversation then became finance bill. June 22nd actually andũ momerire rĩa kerĩ and then June 25th. Na oguo andũ mathiĩte na nginya gũkinyeria haha tũkinyĩte. Tuone for example na story ya compensation tucoke turore maũndũ ma umithio. Harĩa andũ aya merirwo nĩ makona igoti rĩkiuga maheo compensation arĩa mamomoreirwo manyũmba nigetha nĩ ũndũ wa floods.
igoti rikiuga maheo compensation no nginya umuthi ithuĩ ta Mathare Social Justice Center tugathie kwĩ Kenya National Commission of Human Rights magatwĩra aca ino it's not within our mandate magitutuma kũrĩ Attorney General and that is a process which we are following for compensation. Tucoke rĩu kũrĩ andũ arĩa mameimirwo na andũ magĩkata maikata ndona record ikiuga IPOA marauga nĩ andũ 127 but it's a very incorrect record. Tondu riu social justice movement kuma 2014 na gwiciria compensation ino mamespanite a very long time starting I think 2007 kuma 2014 ginya 2018 movement ya recorded 3,000 people who have been killed by police. Okay. You see, so a record of 127 cannot be correct. Ino ya IPOA ri ni ya mirurungano ya 2024 June na Sabasaba 2025 na June 2025. Marauga ya protest, it is fine. But based on the record, IPOA, not IPOA, Kenya National Commission of Human Rights, publish it in the report that they gave to the president. There is about, I think, 1,815 claims that they have received. Of those people, 245 ndio mara claim milionisho ithatu muthuri witu agutwira guhoro wacio hau. 245 people is many people. Na andu acio ithe tutirona tatu Ruto no akorwo aramarora na cabinet yake na andu aria mara discuss maundu ma compensation tondu obviously ni andu matara discuss maundu ma go promote constitution na rule of law. There are people who are discussing how do we compensate people once we break the constitution and violate rule of law. No. Kogo of these 245 people ona mageheo milioni icio ithatu ithuĩ turamarora ta martyrs. They are martyrs. Ugo undu ucio kurikagiria hau ugate ni thabari ndaihu. Na ginya my brother here ugire atiriri ginya hede in all the struggles that have been kuma mau ginya second liberation struggles ni gukoretwo na many martyrs. Ithuĩ tũngĩthaitha tu thirikari itige go create so many martyrs because there is no pride in killing people. Tondu no ginya andu makorwo atiriri tondu ngira andu matigaikare na dignity. Negetha wewe ikare na opulence na dignity. No, as far as umithio ni ingiuga ni kuri na umithio munene muno wonekanite. On one side, kwina a high sense of accountability. Onakorwo andu matire maragia courage ya na no iguka tondu turakiuga ni process. Matire maragia courage ya ku demand. Tondu nona nduko ici mundu anyitwo na corruption. Na ginya protest ya 2026 ni cidaria muno horo wa corruption because it's also continuing irekwo openly. Na agikorwo andu ni magakinya handu mage courage ya guthie kugira mundu ucio na kugira property ciake iria ciothe nacio na cituike properties of the people. No kwa tha ici ri andu ni very alert on how resources are being spent within their localities. Riwa koloni tagwito Mathira andu ni mararora makona wa mobi ni ndureka. Nona wa mobi ni urekire obasa ri uraciheana open stadium nigetha andu matika investigate besha ici uria cirorira guku gatagati developments cia bara such oria ginya kahua karathie kagwite ma companies makahua Mathira and such. Nona andu ni magukorwo me vigilant na ni maramenya who is responsible for what and who is not responsible for what. Na ni a lot of civic education iroekana kuma tukokadi campaign. Na ni mareka a lot of conversations with people kumera tiri roles cia MCA ni ici, roles cia MP ni ici, roles cia president, roles cia governor, roles cia senator, women rep and such. Na ga appreciate such development of young people. Na gukora to ni mareka TikTok, those kind of conversations share civic participation. That's a high advancement for people. Odoge kiuga ni development in terms of accountability. Ginya detu eno ya borithi gukorwo makiuraga andu. Gukwirite since 2014 movement ikoragwo ikiaririria maundu ma extrajudicial killings. But muno kuria Mathare muno. Mathare, Dandora, Kariobangi, where it's all over the country where Kwera Social Justice Center. Now, as of 2024, or maybe let's say 2025 with people like Akina Albert, Modu akoragwo Homa Bay, and then the whole country is talking about it. Daishi Modu akoragwo Kenya, whichever part of the country. It's not a small group of activists, Mariaragia Maudoma extrajudicial killings and such. It is the whole country now, a alert na Maudoma extrajudicial killings, a alert na Maudoma parliamentary processes. You see, another great development to on outside even of building organization. Niko nani atena my brother here na inspire mono. Niko gatirere nekumanete kumechipuka alternative political leadership. No. Nekumanete adoma koneka na atirere tiate Kenya is shy of leadership. It's not short of leadership. Kwena so many young people mara understand the vision of this country. Na vision era drive on corruption.
no menye kindu tura struggle muno ni kindu gitagwo ideology tondu ideology Ruto arafuata ri na cabinet yake na andu akiri ona ageri atia ku implement hustler narrative ona agererie ku ndakahota no reke ngurie hau ha ideology tondu rimwe kwi andu magiugaga ati matirona tofauti ya Gen Zs of course aria marakiuga ni ngurani na maundu maria magikoretwo kuo mukiugaga ithwe millennials guthie na kou mbere ni ithwe twa conformire tuthie tu conformite but today amwe andu aria mari champions a maundu ma Gen Zs angi mari nginya front line ya mirurungano yo twacokire tukimona ni magucio umwe na mathie mainaga o riu ruria mutu menaga niruo mainaga o rwimbo ruu maturaga riu maingirire karaini kau na ni njui ni uramenya ni andira mwari raini amwe nginya mahitirie kuhurwo na miuthi ni borithi haria Kimathi Street ukona mundu etharite gwithara which was of course the case hari Gen Zs othe na aria mari mirurungano-ini but maingirire o thirikari-ini makianjia kuina uru na magikira nikio kiratuma njurie kana ni hari tiga riu maundu ta macio watariria ri ati andu ni matwikire alert maikaraga me aware to maundu ni mahotaga gu critique thirikari hana haria andu acio nao ni ukuona ta really twina mwiciririe tofauti kana ni haria twi mwena uyu twaingira thirikari-ini ona turi andu ethi na ithwe twicirie oguo tuguo turite gwiciritio thabari-ini ino turauga ni ndaihuri among the tasks tugakorwo nacio ri ni maundu ma civic education ku understand tondu constitution ni very clear as far as placing responsibilities kuri different arms of government na oguo tuthiete andu oguo marathie malanite is a long process we are saying na nginya ideology uguo rauga kwina andu na nginya no makoro many young people matire maranyita wega what is na neingi muno nginya thaici maranirira maundu ma Gen Z uria kanitha yugaga atiriri ni andu ingi muno makaugaga ngai no matikona uthamaki wa matu-ini nginya thaici ni andu ingi muno maraina rwimbo rwa Gen Z even politicians aingi muno nginya riria andu maugire tuko kadi Ruto ndakiugire onake kadi so ni rhetoric nginya many young people aria mari kwa Makasmuel and who have you ni rhetoric majampile on rhetoric Rodo Kasmuel was just doing his things of music and such na many other Kasmuel no hale turake mutumira ta example ya tutumagira Ruto ta example aikaga mundu ekaga maundu make akikora na platform very big atoy ni ndu ya gwikana tondu na ideology na understanding ya social justice no ni kurumira many young people aria maranyita maundu ma social justice manyitete wega maundu ma debt nona ndego tukiaririria uhoro wa onjoria aria mateire most of their properties ni ingimiona ta challenge kuri onjoria yenyewe makorwo atiri agiko wari victim wa protest hindi ngiri support the protest and see uchi mundu kuiya nduka yako no gugitwikaga ona gwathio protest genuine kuri andu angi mokaga na mena intention tu ya guthukangia biashara na guthukia protest acio nao tukumeka na history yake no tumitrace wega muno kuria yakiumire etigo na uria andu makoretwo magitumira andu nigetha meke a lot of violence kwiciria 207 ni ari example ya uria andu magirihwo ma cause violence kogo tutingiuga ati ni government no introduce ite idea ya kuhuthira guns okay the other day mutike hindi ya cathedral igotai na mundu ugire nginya no wa mutumite so it is we know who is sending the goods so kwena violence andu niyo magugu protect OCS wa central anyitetwo muthenya ungi Central Police Station anyitetwo muthenya ungi na ni a Kenya mathire kumuruta nona tondu andu if you stand with the people they stand with you okay yeah. Chris ndirenda tuikerie thutha ndaika citari haraihu no twambe tuoe ndaika igiri uguo turania atiriri muthenya wa rucio ri ni kuratwika ningi ni kuri na anniversary ya miaka iri thutha wa maundu macio ma 2024 riboti ya IPOA irauga atiriri thiini wa mirurungano ya kuririkana ya mweri wa gatano reke nyone haha ya mweri wa gatandatu last year ni akuririkana riu mwaka omwe ni kuoragirwo andu 27 ari kurigana na ria IPOA yandikithirie na thiini wa mirurungano ya Sabasaba last year
which of course yatiganite na kindu ta wiki imwe kana igiri maximum ni kuragirwo andu angi 38 rucio ri ningi tutikeyo ekora haha ningi tugitara ithabu ria andu angi makuite rucio kwenza kwahota guthuka muno agiko ni fuataga Twitter muno no ni andu uria mebangite kiririkano umenye iragwo atiriri ndianagie tarumitwo riu andu aingi makaumira rucio ni andu ringi monire ringi aratao uria monirio hindi ta tunatuge 2024 2025 riu nikio ngihũthĩra thimũ ĩyo kumbe rũcio kwahota gũthũka ta ithe tũrabuatĩrĩra Twitter mũno nĩ tũrona andũ nĩ mebangĩte makauga mawe macamani hana riu maandamane riu nĩ gũka taũni riu after hau riu nĩguo tũrarigwo kana nĩ makũraga andũ na tũtirenda ũguo tondũ rĩu mageria nĩguo gũthũka makĩria yes na tondũ na hĩndĩ ĩngĩ matikoragwo maugĩte na kaingĩ makiugaga atĩ nĩ kũdilaga na mĩkora maugaga nĩ mĩkora kũingĩrĩire mabiacara-inĩ ĩyo rĩu tũreta goons thikũ ici so rũciũ nĩ atĩa tũngĩka tũririkane maũndũ maya ma Gen Z na tũririkane mũrurumo ũyũ Bwana Maina na Warĩnga matwĩra tuoete na tuwa thikũ ĩmwe kana igĩrĩ na tuwa mwaka ũmwe kana ĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka tũririkane maũndũ macio tũtekũitanga thakame tondũ hau nĩho thĩna mũnene ũrĩ niĩ hakwa ngĩciria tũngiuga nĩ kũririkana no tũgire kũririkana through maandamano no tũgire rĩngĩ tũririkane through maandamano rĩu ta rũciũ tano nĩguo gĩkĩririkano maririkane thakame ĩrĩa yaitĩkire maũndũ ta mau magĩririkanwo through maandamano yes na hatirĩ na ũgwati ũngĩoneka ningĩ wa andũ angĩ mekũragwo ningĩ kuma Jumaa twanjie ningĩ gwĩka ithabu rĩngĩ kwanza kurerwo nĩ gũkũragwo andũ atugaga Ngai mbere ngora atirĩrĩ Bwana Harun constitution katiba nĩ heanĩte right ya andũ kuandamana peacefully na constitution oyo nĩyo ĩhete borithi mandate yao ya kũgitĩra waandamanaji korwo mũndũ arathagwo irite athiĩ kuandamana o ũguo ataheanĩte notice gwa borithi bau nĩ mahĩtia ithuĩ notice nĩ tũheanĩte ya rũciũ ũndũ wa mbere mũkenya abatiĩ kũmenya ndũngĩ heal ũtakũririkana rona afu tukera andũ atĩrĩrĩ thĩna ũmwe ithuĩ tũkoragwo naguo na president na thirikari ĩno nĩ rĩrĩ nĩ kwaga roho wa goodwill ta rĩu 2024 nĩ twamwĩrire finance bill ĩno ti njega president ena hinya wa kwĩra ambunge tiganai na nyamũ ĩno na nĩ amerire magĩcoka makĩmĩrehe rĩngĩ nona nĩ magĩcoka makĩmĩrehe kĩrũ koguo warora genuinely hatirĩ na goodwill ũguo Warĩnga akorauga haha nĩ rĩrĩ ũhoro wa Kipchumba Murkomen cabinet ĩgĩkwo reshuffle Kipchumba tutiarĩ na thĩna mũno nake nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mathĩna ma opulence gũtirĩ hĩndĩ mũkenya wa kawaida arastara gũthondeka 300 o mũthenya we ũrekĩra micibi ya milioni 2 na nĩ hĩndĩ rwaingĩrire no mbere-inĩ ndũrekĩraga kũu nĩ kuga we kwĩ handũ unclear ũraruta maũndũ maku mũndũ ũyũ warutwo hau atorwo thĩinĩ wa interior thaa ici ũguo tũraria rĩ Sabasaba nĩwe warĩ minister wa interior hĩndĩ ya commemoration ya last year nĩwe warĩ minister wa interior thaa ici ũguo tũraria rĩ bũrũri ũraria ũhoro wa goons thĩinĩ wa maandamano ona thĩinĩ wa the political field thaa ici bũrũri ũraria ũhoro wa police brutality Kipchumba na thirikari nĩ tũmũhete hinya kuma kũrĩ mũingĩ the sovereign power na rĩu ona katiba ĩkamũ strengthen biũ ena hinya wa kũhũrana na goons na kũtũma borithi ciũke citũgitĩre rũciũ nĩ gũthiĩ kũigĩrĩra mahũa tũthiĩ okorwo nĩ Uhuru Park tũkauga nĩ gũkinya tũthiĩ tũige mahũa maitũ hau tũturie ndu twĩne rwĩmbo rwa bũrũri tũririkane o mũndũ auge ihoya rĩake nĩgetha tuone nĩ ma ngoro citũ nĩ irathiĩ cigĩkaga atĩa cikĩhiraga but tũtirĩ thĩinĩ wa competition na thirikari in fact gũtirĩ mũndũ ithuĩ tũracindana nake korwo Kenya nĩ mathiaga thibitarĩ magathondekwo at a very lower cost korwo policies cia thirikari nĩ economic friendly kũrĩ mwananchi wa kawaida athondeke kĩndũ mũhuko ithuĩ gũtirĩ ona hĩndĩ tũngĩciriki thĩinĩ wa siasa no democratic right ya kũvote
we are not in a competition. Tugika maundu maya ri nigetha tuthondeke bururi. Bururi ndurathondekwo ni undu wa citizens alone. Ona atongoria yari tondu kwiragwo kimenyi umwe ndaturaga na gutiri undu uturaga. Thirikari ciukite cigicenjagia na mothio meru. Wewe hau umuthiri rucio ndugakorwo ho. Reke tuthondeke bururi nigetha na rucio wauma ari maundu maku mako magithii na mbere ta kawaida. So tukira the political class just excuse us. Reke ithuĩ twĩke maũndũ maitũ, Mũkenya akona haki yake, Gen Z tumire, twĩke maũndũ maitũ nigetha bũrũri ũthiĩ ũkĩagĩra. Warenga reke rĩrĩ, reke twambe tũikĩrie tu, tũgĩcokereria rĩ tũgũcoka nawe. Nĩ tabarĩra ya uge waku mwĩroreri, tũthiĩte na mbere kũmũrĩka mũrurumo wa Gen Z na maũndũ marĩa matindĩkagĩrĩria na kana hihi rũciũ no kũrĩ na mĩrũrũngano, no kũrĩ na gwĩtia kĩhoto kĩao, na ndĩraigua makiuga no maragetia kĩhoto kĩao na no magathiĩ na mbere na gũkinyĩra kĩhoto kĩa arunao arĩa maguraririo makĩonjio na makĩgerwo ngero o hamwe na gũkinyĩra kĩhoto kĩa bũrũri kĩa mwathanĩre mwega. Nĩ tabarĩra ya uge waku, nĩ tũracokereria ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.